Ũngĩrora thukuru ũyũ no wĩcirie nĩ wa thirikari kũrũmĩrĩra mĩbango mĩega ĩrĩa yambĩkĩtwo kũgacĩrithia mathomo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũyũ nĩ thukuru wambĩrĩirio nĩ Fatia Abdalla arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 arĩ ta rĩũrĩro kũrĩ ciana iria ihikithagio kĩa hinya. Okay, class, we learned about Wĩrutĩri wa Fatia Abdalla ũkoneka ũrĩ wa mwanya akiuga ũteithio kũrĩ airĩtu aya nĩ aũkenagĩra ona thengia ya gũkorwo arutwo aya marĩhaga o ciringi 5,000 o mwaka. So madam has provided, it's like a scholarship. He's really giving them a good scholarship, a fees that is very cheap that anyone can afford. That is very good. I'm very impressed. Even the children here, the students, they are very hardworking. We have very good students. Thukuru ũyũ ndũkoragwo na mũthutũkanio kũrĩ arutwo arĩa mathiaga kuo kwamũkĩra gĩthomo. Akiuga mũrutwo wa ndini ona kana kabira o yothe ndakoragwo agirĩtio gũthomera gũkũ. It's good that we do our best to bring these kids here. We are here as teachers. We are here to help them, to provide them any education need that they may require. We are really free and we are really glad to be here. Mũrũgamo wa Fatia ũgakorwo arĩ kũrũgama na ciana cia airĩtu na gũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria mwena ũyũ ona thengia ya gũkorwo akĩgerera moritũ ma kĩmbeca. Ngĩribotera Kameme TV rĩakwa rĩtwa nĩ Maina wa Mwangi.